Mahinda maingĩ nĩ rĩrĩa arutwo kuma mĩciĩ ĩtarĩ na ũhoti mekoraga magĩikara mĩciĩ hĩndĩ ya kahinda kao ka mweri nĩ ũndũ wa kwaga taurũ cia ũtheru. Amwe ao nĩ mahũthagĩra njĩra itiganĩte itarĩ theru ihinda-inĩ rĩu. Arĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra mwana wa mũirĩtu kuma mwena wa Mboni nĩ athoma o ta ciana iria ingĩ. Gĩkundi kĩa Light of Hope nĩ kĩambĩrĩirie mũbango wa kũhe ciana ici taurũ cia ũtheru. Mbiu Mutinga nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ. I thought it wise to support them as a leader and as a mother, to support them with sanitary towels, because once they use these dirty materials, they end up getting some infections. They get fungal infections, and the fungal infections may end up getting cervical cancers. Mũbango ũyũ nĩ ũkũhotithia ciana cia airĩtu gũthiĩ na mbere na mathomo mao mategũtĩra cukuru. Our pupils are very happy because this month it will run smoothly with them. Mutinga nĩ ugĩte mũbango ũcio nĩ ũgũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. And I give them sanitary towels every month. And it is not a program that will end today or tomorrow. It's a long-term program. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangeci wa Jane.